hĩndĩ ndathiũrũrũkaga gũkũ ngĩthomithia atumia poverty eradication na ngĩthiĩ rũrĩrĩ-inĩ rũmwe na kũu ngĩmera athuri makwenda kwendwo niĩ wakwa warĩ wa wendo mutumia ũmwe arĩrire akĩnjĩra gũkũ gwitũ rĩ tũtingĩhota kũmenda tondũ mutumia akoragwo hana object we ndwagĩrĩirwo gũkoma ũrĩrĩ kwĩ mũthuri wagĩrĩirwo kome riko-inĩ na ikonia no akũbatara ũthiĩ arĩkie ũndũ ũrĩa kwendaga ũcoke ikonia-inĩ wakĩnjĩra ndĩmwendere kũ ĩndĩ kũrĩa kũrĩa ndathire kanitha mũthuri arera mutumia na twĩ kanitha Rebeka ndũnaigua mwarona gũkũ mũke na you fuck off ũrĩa tũraga mwĩraga you fuck off kĩ kanitha-inĩ mbere ya andũ na nĩ ahonoku na nĩwona Rebeka ekĩrirwo heho tondũ niĩ nĩ ndamũnũtire ndathiĩ harĩa njugire niĩ njugire o mũndũ athiĩ he mũthuriwe mutumia agakinya harĩ niĩ agacoka ngĩmũria we nĩ kwaga wagire waku akĩnjĩra ekuo araria ta ararĩria nda ona tũngĩtwara kana kabatithio kanitha-rĩ ũragia atĩrĩ nĩ mũtungatĩri nĩ wanengera nĩ ũgũtungatĩra kana gaka ũkarerere Ngai ũgatwara na mĩthiĩre ĩrĩa mĩega Ngai karĩ nyũmba-inĩ ya Ngai ũkoya mwĩhĩtwa nyũmba-inĩ ya Ngai no ũmarumire nginya kanitha mauga kama kanisa ni hiyo ya mam wacha ikae wacha nisali yani anakuja kutukuana home kanisani ni safe wacha ikae kwa nini hawe double standards wacha ikae nitaona ya TV nake mamu wa ururucio akarokera mwana ona gucokia kamiro uguo kero sele ndi kwira wikara na ngasibu tamaka mwana akaurwo na muiko tondu nake nyina areruta mathata na ciana uri mwega mwiroreri wa metha ya Kagoni ndirakunyita ugeni thini wa The Marriage Coach na tukunyita ugeni maito witu Wanjiru wa Kiama niwe tukunyitanira nake muthenya wa umuthi turenda kwaririria ciĩgie aciari ndeto ĩno kana topic ĩno nĩ topic nditũ tondu muciari nĩ mundu wa bata muno thini wa muturire wa mundu nĩ Ngai yake ri no ĩrĩria muciari ucio atuĩka thumu hari mwana wake kana na githungu aria twitaga toxic parents twagĩrĩirwo nĩ gũikara nake atia iyo niyo topic iria turarĩrĩria nayo muthenya wa umuthi thini wa The Marriage Coach ngakunyita ugeni njitagwo Monica Kagoni na ngikunyitaga ugeni nĩ gwenda gucokeria AMG Realtors ngatho na mwiroreri aya ni endia a migunda the most trusted land selling company thini wa bururi wa Kenya haha ndurenderio riera ndurenderio mbeca ciaku itirathie irima-inĩ ino ni kambuni ihotanĩire na kuheana title in less than 60 days wona wagura mugunda kundu guothe thini wa bururi wa Kenya na title ino ri ukareherwo kuria guothe uri akorwo winja ya bururi ukareherwo na njira ya DHL now hena project itangenda witigithie ni wina nyuki ni rakura na nditi nene muno kuria mwena wa Laikipia County turi na project tureta Lol Daiga Gates ino ni migunda irengetwo na gicunje gya quarter koguo uragura muigana wa quarter na uroho project ino there is a model house ya gukuonia uria ungika na project ino no wake Airbnb no wake mukawa no wake holiday home no remember by the way no wike maundu maingi tondu thini wa project ino ri kwina nginyagia mai ma borehole kwina thitima na ni project irigicĩirio wega na rugiri rwa thitima so what you need to do ni kuhurira Martin na Beno gwandikire haha uguo nigetha umurie uria ungigwatira project ino na kuhe the exact location ya haria project ino iri so call now na ukihuraga ri unjitekerie nyita ugeni Wanjiru wa Kiama karibu sana maito witu asante sana Monica na ni ngatho ni gutunyita ugeni o ringi wa Kiama na andu ni mathiete na mbere na gukenerera tabarira iria uramarehera na motaro matiganite na hena mutumia umurajeri riu nginya gwithamba no uru ni undu wa riria uga wiriga kuga wahurirwo ruhi ni undu wa gwikira tawini Mandela kuma aya uti undu matangika muthuri umurajeri atiriri ati ungi notice mutumia waku ni ambiriria gwikira wega ni ambiriria guthera gathithi
niambiririe kwiinia kaundu atareinagia umenye mutumia ucio ni mumbe nima Cha rĩngĩ ona nĩwe arakenia rĩu nĩ fear of the unknown na kĩndũ gĩtagwo insecurity tondũ ũgũgĩtuagĩra mũtumia anore wacoka wamũiga wega gĩa tũkuo twega ũkwenda agathiĩ ta ngũkũ njurĩre thĩte akinye na hinya rĩu ũguo nĩguo ndakinyĩte mũthenya ũcio ukinyua rũĩ ngũthiĩte kwĩyanĩka no ũthiĩ bara ũkarũgame wĩyanĩke atĩ wonũ mũndũ kaĩ gũterirwo kĩũmbani gĩkaga atĩ gĩgĩka atĩ you get so ona wĩna matangari no ũmbwo matige kwĩra atumia gũthera mũndũ athere women hau mũtikagũagũe atumia nĩo mahũa mathi in the society in the no menyo na tondu maraigua githi kuragia atiriri ucio ni wao no uraheo compliment ti muthuri ni matige kuigirira atumia tondu ni njui mutumia agikombo na etikire kumbwo umuikitie kona area njuru ni umuthinekanete we umuthinekanete ona nduririkana ni uri mutumia na Queen wetagwo atia Rose Kim ainire atia kiu wonaga gigikuru kingithie mundu ungi nigiathakaraga gikagira koguo nao ri ni matige insecurity mareke atumia maikare mari atheru tondu nduguki expect ndi wa giru tutwarane na aria ngia guild mehumbite wega na ni njikare ta kiondo tondu muthenda renda ucio ni uiru na uiru wa saitani ni uria twiriga kwaria haha okay wakiama ni ngatho muthenya wa umuthi no nyende turute muigua we na mahira na nigugo guo tondu ni twiriga kuona rugano rura trend online muciari athiete online akauga mwana wake ni amuriire miaka iganona na matiaranagiria na ndainukaga kumurora na tirimwe kana meri tuiguite aciari mage complain ati ciana ciao citinukaga gucirora kana ona thimu matimahuragira hatire na relationship gatagati ka muciari na mwana well we ciana ndurika no hihi mwaki amatukiambiriria ni kuri aciari makoragwo mari thumu hari ciana ciao nginya ciana ciao cia meherera ikaigwa itikenda kunyitana na aciari yao ringi are there toxic parents to ambiririe hau very many number 1 ithui tukirerwo aciari othe mari toxic no matioi tondu ahuragwo ta kindu kingirio ukue no muciari ucio ri ni ni ncokaga gwika research ngona atiriri ti to muthi uria uthie therapy kana uthie enyurire murata guo atumia acio it was strictly from the house to the shamba back ona ndonaga wa gucia nake nake muthuri wake to ni arenda kumuikira guoya onake ni toxic husband aliukaga kamuhura nginya ni kaundu kanini ciana ciroreire nake rucio muthuri ucio umagara ciana icio ni ikona nake itururaga na kuhura ciana na guciruma na maundu macio mothe koguo mwana wagwireirwo ni kiundu giki tondu ona amwe mahuragwo makaunwo ri no koni iragani ria nganeneha guku ndigaikara igacoka koguo aciari ingi ana hau kabere muno nio mari toxic na makiria tumia tondu na language ona gomeno one mutigakiririe githeri muke mundi na mwana that is toxic mutiga mwana akirira muthenya mugima yani uria twa muthi twiragwo mukae hapa kwakoragwo irumitu ukamwa mami ndirona cindano ukaumira iniuru-ini riakwa tondu nake niguo atigire arumwa akiragwo ndari hakiri hana ciana ici ciake yani mutumia ndari na value gatene na nikio rona umuthi arume amwe makiuga atumia ni kuguruka magurukite no atumia ti kuguruka ni kumenya mamenyire ati ni andu na me rights cia muturire hau mbere ndungiaririe ni kuri rurire ndathire kwariria tene kahinda
hindi ndathiuruka guku ngithomithia atumia poverty eradication na ngithirwo rĩrĩ-inĩ rumwe na kuu ngimera athuri makwenda kwendwo ni wakwa wale wa wendo mutumia mwarĩrire akĩnjĩra gũkũ gwitũ rĩ tutingĩhota kũmenda tondũ mutumia akoragwo hana object we ndwagĩrĩirwo gũkoma ũrĩrĩ kwĩ muthuri wagĩrĩirwo kome riko-inĩ na ikonia no akubatara uthie arĩkie ũndũ ũrĩa kwendaga ucoke ikonia-inĩ wakĩnjĩra ndĩmwendere ku that is very toxic mutumia ta ucio reciria ciana ciake acituritaga atia we agũciruma ũrĩa kwenda ndagũciruma koguo toxic parents marĩ kuo ona aya ethi gũkĩrĩ aciari toxic na ona wamwe matuĩkaga toxic nĩguo mistreatwo nĩ athuri wona so hena kĩhumo kĩa harĩa ũrogi ũyũ ũrauma ũrogi ũyũ umaga mũno harĩ athuri kwaga kũiga atumia ũrĩa magĩrĩirwo na nĩ ũndũ rĩrĩ athuri matithoma Bible maigue wagĩrĩirwo wende mutumia athuri amwe makĩhikania mahikagia ngombo kwanza na kũu icagi ahikagia ngombo nĩ ngombo ũrĩme umĩrie macani ũthime umĩrie nawe arĩa ũkũu akĩũrũra ta kingi kana mũng'etho agĩũtha ndama iria mothaga arabu bona thiauma agĩre na thiĩ mwe Nyeri taũni kana Murang'a na tũirĩtu this is all what tumaga atumia aya matuĩke toxic tondũ nĩ mandingĩkiuma na gũtua macani ona gakuo ndũnangũrĩra mwana acoke hagũka kũnjĩra mami ndũgĩtũgũrĩre mũtu wa ngano na kwĩmba ona thi ũkũmwĩra ndĩai mũndũ ecabaci mũndĩ kana mũkore thoguo taũni ciana icio irĩtigagĩra kwarĩria nyina because she is already toxic na nona toxicity ĩno ĩrauma na harĩa no ciana itiũĩ cirona nyina nĩwe mũru no ciana nĩ ithiĩte ikĩrealizaga tondũ nyonete ciana atumia ingĩ tũkĩaria ũiguaga morio akanjĩra ndĩroririo nĩ mwana mam ũikaraga gũkũ nĩ ũndũ wa title Mrs ũguo ndandia gwĩkaga atakĩrĩ wega nona nĩ ciambĩrĩria kuona agatũra igĩte ũndũ ũcio ngoro athuri amwe nĩega nĩ makĩrĩhaga bithi no still no amistreataga mutumia wake koguo rĩrĩa mwanake ũyũ agathoma kwanja athiĩ Rũraya ndakenda kũigua ũhoro wa ithe tigiti ĩgoka ĩmwe ya graduation ya nyina na mũhũrĩre thimũ mũthee tigiti ĩronekire ya mũkũrũ ũreke oke nĩngũmũrĩhĩra ndege to mũtingĩũka inyuerĩ nĩ rangire yaku no mũndũ ũyũ atũire ugaga maharĩa ngahota gũteithĩria mami tondũ atũra ũkombo-inĩ wa baba arumagwo ahũragwo ngĩonaga I'll make her a woman ona amwe as we talk atumia amwe majuu magĩrirwo tene nĩ ciana ciao nĩ ũrĩa ithe wao arĩ toxic ona amwe mahikagĩrĩria atumia angĩ magatũma ciana icio mistreatwo nĩ second wife koguo ciana ici cikera mwathani we tuteithie tukauma haha makoerera mami wao makamũtwara America nĩ ciana nyingĩ njũĩ ciĩtĩtwo nĩ maithe kũhererwo nĩ maithe mao akĩona gũtirathi wega mutumia nĩ agĩrirwo nĩ athire America arĩ Australia arĩ America arĩ Germany aikare hau andĩkĩrwo mũndũ arĩage na anyue na akaga gũcoka acokio gathakame karaitaga nĩ kũhũrwo yes nake ithe wao atigirwo Nyeri na gacukari na pressure nĩ atinde kũu na mĩkwanju kaingĩ ngwĩraga atĩrĩrĩ cindano ĩkoragwo riko athuri amwe ũrona magĩcaba today na manjigue they are paying it's payback time the toxicity ĩrekagĩrĩra mutumia no wonaga twana twĩ tũnini ta tũtarona ũndũ na nginya tuo twĩra tũtirĩ hakiri tũhana nyina ng'ombe ici mai kagathiĩ gatengeretwo gwa cũwe tũingĩ twararaga gwa cũwe tondũ mũrũthi nĩ ũraramire koguo rĩ nĩ ngwendaga wone mũno ona mutumia agĩtuĩkaga toxic akoragwo apushĩtwo nĩ ũrĩa mistreatĩtwo nĩ mũthuri na ciana ici na athuri ana hau kabere ĩndĩ kũrĩa ndathire kanitha mũthuri arera mutumia na twĩ kanitha Rebeka ndũnaigua mwarona gũkũ mũke na you fuck off ũrĩa tũraga mwĩraga you fuck off kĩ kanitha-inĩ mbere ya andũ na nĩ ahonoku na nĩwona Rebeka ekĩrirwo heho
tondu nie ni ndamunutire ndathie haria njugire nie njugire mundu athie muthuriwe mutumia akinya hari ni agacoka ngimuria we ni kwaga wagire waku akijira ekuo araria tarariria nda ngimuria nakio akiona ndarona Rebeka agiukira Rebeka ni kuigua taraigua murero muke na guku you fuck off kanitha-ire na mokire pate ya riri ya elders na deacons na ya mwaka go celebrate riu ni elder no aigura atriti mutumia andu ibere ya mari eri akomaga rungu ruriri mutumia uyu dirikana mutumia ndakorire ona nini ndateithirie ena cukari na ni uyu andu acio me cukari twara ni tugandaga tugatura ndakorire kongoretio ni muthuri na mukwanju ugwikaga atia arira gatakana ugite mbu kimuria uyu tigana nake tajira mutumia ucio twara twahonari agucokera ni atia na ciana tondu ndangihura na nikio in counseling tumeraga njira imwe ya kuruta ruo tuonekaga tari wana but it's very true ukera mundu tondu ndungihura muthuri uyu waku ri na ni weigua kwenda kumuhura ri wona umagara uingire woe piru umihure urute kiundu umihure ukimiraga we mwangi na ndungicoka kuhura ngurage wanyita ni arutaga ruo ru na akaigua thiini wake ni ahura mundu na nikio wonaga twana tutu toxic turi aciari toxic ati ona ginya mwiri twarathi gwitia nyina pads akero thie cukuru ni ngoka kwi maundu matetagirira utangira mwana athi cukuru Monica nie twina arutani atumia ni tugurite pads miaka yothe tuthomithitie ni undu wa toxic parents ndari na ru ona ndarenda kumenya ahuthagira ki ndakwira uthie thukuru na kahinda periods ni ciukire riu agokaga kuririra ta ithu arutani a counseling twakorwo waceke teacher my periods are ginya thukuru nyingi ngoretwo twathondekaga kit tukamita taru department twamitaga Parklands area girls kit hau haikagio ginya ni muciari ungiuka ende ikie matano mwalimu murutwo ona ciana ingi tukagura pads nyingi ni undu wa mwana nyina atari ku ndari no horo urenda gwike atia urenda date ecio very toxic ruo matangari ona ciari aya nao single aingĩ nĩ very responsible na nĩ arori ciana mũno no nĩ akũrĩ angĩ mamenaga ciana ici maciarire tondũ nĩ mamenire ũrĩa wamaciarire rĩu arĩ karumaga tarĩ ũrĩa araruma ciana nyingĩ nĩ igeraga thĩna-inĩ mũno toxic parents kũrĩ ũngĩ niĩ am a witness mwana nyina nĩ andũ aya gũtega andũ na ndakwenda gũthi taũni no athi taũni rĩ wenda twara woru mwarehaga andũ gwake koguo eraga twana mana nĩ tũbitiri mugeni ũkamũthirungu worĩrĩ o ũrĩa marĩ haimba na mũciĩ rĩu magoka makaruta maũndũ mao ithe matiakoma marĩ igua thaa ithatũ tutu no tũracũthĩrĩria thaa nĩ ikinyĩre cia cukuru twana tũtiriuma mũndũ ũcio athiĩ koguo tũrĩthi thukuru thaa inya twatũraga tũhũragwo nĩ mwarimũ thaa inya nake mwarimũ athiĩ atũhũre akĩnjĩra ngĩmwĩra no hau rora nĩkĩ Y10 tũgĩtuĩria nake mwana atwĩrire very innocently mam akija na mwanaume tunatakikana tukae chini mvunguni mpaka mgeni mwanaume aende saa hiyo ndio tutakuja shule na tujakunywa chai mwalimu ucio aririre maithori amenya ongagirira twana tutu pain on top of pain yes na ni njugaga kaingĩ nikio Ngai arekaga ciana icio ituĩke andũ prominent gagecokeria ngatho nĩ ũrĩa kanona na tũmwe tũticokaga gathiĩ gathiĩ ta kau kamwe gatwĩrire kangĩhota kũraga nyina no kamũrage na nĩ kahĩĩ nĩ machungu marĩa kenamo ũngĩ nĩ athire
ona ndari uhoro ona ndari nie ndi mundu njui wahenete nyina akoragwo Mombatha muhiki na ategaga andu Nyeri airitu aya angi magiturwo ni uria ainukite one time akiuria nyina ngania ni erega ucio aregaire o Mombatha uririkana muonaga utuku ahana nyanya ya iganjo akira nyina rucio kehariria gutware mokire na nduthi nyina ndetikagio na mwari na ndari thoni aramwira ndakinyire hwai aumire kwa mwana wake ari 2 years aronekire ni nyina mwana 17 a true story muiretu uyu no rite niki very toxic ito ndarenda kurera na ndarenda arume mamenye ni ari mwana ndarenda kurera mwana no gwikenyera mwana no gwikonyora mwana atura na cuwe ndarenda kurera mwana umenya toxicity ni njururi mwana kiucio to ni amenyire the truth ri ni akoya nyina ta nyina wona koragwo ndari nyina o cuwe ni we nyina yes kugo na wairetu aya ni mahe muiretu ndatiyite gwitu Nyeri ari mutegi wa andu but every Sunday aroka na shopping akoya twana twake magathi out she created a bond na body yo yaturie tondu wira ni ukinogagwo ni uritayagwo even when she retired they had a bond with her children na agikare mundu mwega so kule ile tunao ni aciari no ni toxic ona ndenda kumenya mwana wake ariaga ki kana kau kaigua ni kare nyina no gatimui acha na wakia maturio hau haria iretu aya nini toxic kuri twana twao ri kuri andu twirega kugweta tabarira irega kuhituka no tutiatenderirio horo ucio muno muiretu uri orathie kuhika agatiga mwana wake agatiga mwana wake gwicuwe nigetha akahike kana ona akahenanagia ndari mwana nigetha akahike na guku handu haha ni hari mithemba iria iritu matigaga ciana kwi muiritu endete mwana wake pio na akaigua ndangimutiga agacoka akaigua guko arahika ri matiendaga thakame yene na agakunyirwo na no akore kari marehemu ikarikiirio ucio makaria na aciari na maigua rugano me hamwe acio no maikare na mwana masave mwana uriku no kuri uria wakuhenanio na ndari mwana kana ta uria wakwa wathire kuraga wake nigetha ahikio uria muiritu wa wira ndigakiuge wakwa ugutuike maindo ta ni oraganire ndu andu metagirira tundu but akorwo aenda guthie muiritu oneke gathirange na ndio na monanagia mairitu na utie mundu takimenyaga ni aciarite ona nyondo ni nyonge niki ahenania otire ndathia uge ni ndi akurega akurege arume ni ingina ndeugire muthenya ungi you cannot go against your child nigetha uhikio airitu ndemere atiriri ona uyu urathie nigwa kuhikia ri ni aiguaga story no ate mwana no oraga mwana aku reason within himself auge thanga araruga mwana wake eni koguo guthi wambirie ku mistreat the first day na sana matikinyagia miaka 10 mataumete ni maigatagwo yes oya agetha wa igego riake so ni ndingimenya niki tutwikagira ciana toxic tondu ni thiku iria cia mbere at least ni ngirekagagira andu kidogo tondu ni mathina mari maingi muno no ni ura imagine gwe ciana cia iguaga ithe cikaunika ona mundu mana irio na thani magathi toro to maigwa ithe akiringa murango na ithe ingira kamura ni wamera magakome ukahurwo ukambia haro riu ciana icio irauga atiriri ithuĩ ni aturumaga mami ni ahurire na ungitwiria Monica athuri acio mana mistreat atumia na ciana ni Ngai nie ni ndimwitigirite tondu ni arekaga one day moke gucaira hau nja na hau niho ndirenda tuke wa kiama no ndirenda twambe turugame o hanini tu no tugicokereria ri hindi ria watuika thumu kuri ciana ciaku ri niki ureyumbikira niki urehandira reke twambe turugame o hanini tu ni turacokereria
Welcome to Nanyuki. Imagine mwiroreri ugiukira kiroko wakite nyumba yaku haha balcony yaku ngetheire kirima kya Mount Kenya, and the first thing that you see is the spectacular views of Mount Kenya. Welcome to Nanyuki, welcome to Beverly Estate. Ino ni project ya AMG Realtors, migunda ya eka imwe ugigwatira mwiroreri, na eka imwe urenderio na thogora wa 1.8 million. Ririkana Nanyuki ni town irakura na diti nene muno kiwonjoria, so it is time to own a piece of Nanyuki. Kirio gwika ni kuhurira Martin Getheji kuma AMG Realtors, na yake niyo gwandikire haha uguo umurie ugigwatira atia an acre of Beverly Estate. Ino ni the marriage coach, dio ikana ni rugano ruru ni uraririti naruo. To ukoro we ureretwo thiini wa mucii waiyurite urogi muingi muno kuma kuri muciari umwe kana aciari aku eri, na hihi muriritaga atia thutha uyu? No nyende twandikire thiini wa comment section. Na wakiama riria nie ndita muciari ndatwika toxic kuri ciana ciakwa, niki ndirehandira ni maciaro mariku ngona baadaye? Number 1 tutanathi maciaro ri ciana nyingi irio muthiri ciracafa foundations cia miario ya ciari tondu my mother ne ugire ndingiteithia ona ingitwara kunia ndingiteithika ya that is toxic. Mwana ungi nierirwo ndari hakiri ndangihana ciana iria ingi ndari hakiri o tondu ni aragwa igerania. Mwana ungi nierirwo we ona ndigionaga toka hika mana dahika tondu ni kirumi kirauma kanua ka nyina. All that is toxicity. No ni ndakena ni ndungata twinacio cia Ngai tondu ni irahota gukurithia andu acio thiini wa family, the family, we call them generational curses. Na ukona mwana ucio ni athie arutaga sacrifice nyumba ya Ngai, ahoerwo ni ndungata ya Ngai, atuagirwo minyororo. Na nikio kuona tariu ta mundu wetagwo Joseph ni athuirwo ni ariu a nyina, ona agiuka haria agithunjia maugire muroti ni ndi aroka muroti ni okite. No kiugo muroti tondu ni guari tiko muruma ma muruma maki enhancire ati onathie Egypt nikiarire ndu wa kiroto. Yes, so kuri undu ngikoro kira mundu sarcastically no kumurathima. Yes, no kuri angi mathukagia mamigwa kwiraga we ona ndikuona togaciara ikombe ndungiruta haho twari haha utangitara kana kaukere gikombe nikioyagwo gigatwaro. Koguo ri aingire atumia na athuri ni makoretwo makiruma ciana muno, ni makoretwo makiaria maundu negative, ni makoretwo makirathira ciana maundu moru muno. Na ciana nyingi ona we ona ndugeteithia nginya ugakua mamwana agoka Nairobi akaiga biacara gara o hindi arikia egoke kagurwo ni kanju igathira o tondu wa kiugo kia muciari toxic. Ningi uria kwanja athuri merute kurathima tondu ni wakuia irathimo na uria mauga niguo guthiaga Marcus niguo guthiaga. Na ni nikio nyendete arebi tondu nyona utandimendete ti kaingi ungiigua murebi urarumana gwake moka mundu na ndene na Monica no gahetirie mundu gutire mundu cio ndi thayo aretha muci ucio ni mwaria ona kodana le kindu nurege mutumia na kura mwe ni maria makurie no twana tutu ni turenda muthuri uyu muno tondu uga kana gake karega kuru Monica ni tirie mundu ni ndiri na uru na mundu na tikage uru na mundu ciana icio ciarebi ni kioraga igikura irathimitwo tondu there was no curse ukihana ni muhonoku ona ni elda tini mwega kathia icira mutingiconoka muconorithagia honokio wakwa ukunywa njohi atia ukamenywa nginya okue wa mwera atia toxic parent. Yeah. Nijikara muthuri ile guku mundu angigaciara ngamwakira na kukianda
Ui. Mwari aciarire ta kabia. No ti kwari kwenda nigetha uconorwo na ciugo icio uconorwo kwihitagira ciana na kanua gaku no turehumba these days ciana citu itirehumba wega tiga kumurumana mwihumba ucio. Are you gay? It's like you're planning to be gay. Niki kiwambiria kugweta gwaku ni kuhanda urahanda Rastafari anini agoma uma ino njwiri gumia ndori toro aca mutware kaoro mwire dadi ona giko ni fashion ino ni cagi itengeneze dikana adudoni president na mutumia makira muri wao njwiri ni nene ina wendo na wendo iwe mani kubwa sana magatheka mundu ucio ri ona kondu na mwira atinieri nianyitire ni akwenja tondu dadi ni oigire no agitura maruma gogo dikwenda umaraya otoro ni acererwo ni university colleagues college mates macera nyina ni okire akora kwina anake mena mwiritu ona ndakurekwo mari agetwo riko niyo maraya wathaciga na wambirie kurehe guku na ni mwana ucio ni mwega na ni mugi tondu gutiri undu mangika sitting room nanake koguo marehire genuinely marie kwao macoke mathie ni uguranyona mami anjiraga ingigakuona bara urungira mwanake gakura gutuke ukai muruge cai munywe gukuria muguthiaga and we lived like that twaria ataingi munanake na iritu no kona mami oka kumageithia because she knows gutiro ndungikira true no rero ramera gakuona na mwanake koguo ramwire ehithe ndukana muone true na andu acio matuikaga toxic ni mariagira itunda riu guthiaga atia wakiama ni maherithagio ni mwathani tondu riri ona tungitwara kana kabatithio kanithari uragia atiri ni mutungatiri ni wanengera ni ugutungatira kana gaka ukarerere Ngai ugatwara na mithiire ria miega Ngai kare nyumba-ini ya Ngai ukoya mwihitwa nyumba-ini ya Ngai no umarumire nginya kanitha mauga kama kanisa ni hiyo ya mam acha ikae acha ni sari yani anakuja kutukana na home kanisani ni saved acha ikae kwa nini hawe double standards acha ikae nitaona ya TV na maana uko wakasiana nyingi kiote William Kimani Bishop Jean King'ori Bishop JJ ni omona huku TV kinya magathi to an extent ya kuona akakande mari kuria Uganda tutarenda kuingirania nyumba imwe na nyina kana ithe ni uria nyina muciari uyu ari toxic ringi marua aciari a Erin na ne amwathani agoco ngomeno kihigi ngutharingi nyenyenye merana riu ciona mehariria mundu ni wa Bible cikauga hawa na kuangana vichwa visi mama korwana riu ni moya Bible igana na sai ukienda kanisani Bwana asifiwe haleluya tini mwega tiwe mwega ni Jesu mwega Jesu athamire na ikara kundu kwa anadwira ona roho wa Ngai na nikiona na today the Christians who are toxic even at home matire matunda maroho they have no patience they have no love no kuiganira nginya ku matongoragia matire matunda maroho tondu roho ni athamire agithi kuria kwero kamu ni aria Jesu uga majitaga na miromo of course no ngoro ciekura kata ni gicoda kirauga Fanta na ni empty so no nginya twitwirie tondu marihi meho na ciaringi maconoragwo tondu o twana tutu warumaga ugitwitaga useless maniko gakugiraga uke clinic na Nairobi karia wari no agire sukari no ikeirio kimurugua no agire sukari mwana uria weraga useless Ngai agithia kimurathima onaga gukugira atumaga ndereba ugiru nigetha wiyurie what was I doing na menya igire handu eririra Ngai na ni uraheyo gichance ta kiu wone mehia maku wirire tondu Ngai ni Ngai wa ihinda ria keri ndathuraga andu pap kana agaguikania ni akurehagira tu sign kare mwana tocio agukue nigetha wire Ngai ndaguthaitha undekere ni ura ndanera mwana uyu you see riu koguo
nikio ndakwira atire ona ngene mamenyete magathiaga nyumba-ini cia Ngai to give a sacrifice mehererio matoxicity maria mothe aciari manauga na andu ao no kona mundu ni a develop na ni athie uguo wakiama you simply saying tari umuciari angiona mwana wake ndainukaga kana mwana wake matire relationship njega kana mwana wake ni orire wabe wite mucemanio weta muciari wite mucemanio urore nikiwekire mwana ucio tondu ni oi angiuka umurume ongerero ithina iria ningi kuri mathire magituika uria aciari maugire koguo aturaga na kuu na bitterness akauga ni andikauga ni ndi mami angikorwo niwe wanjiririe ngatuika useless mana riu useless itari undu ndireka no mung'ari na maundu ta mau na ndari mundu no ni undu wa kanua ka mami gituika u ni undu wa kanua ka baba gituika u ithu ndona ingi maronwo ni kibe magetho athire some of them it's out of bitterness akiura na akiura no tondu no hari gathakame ka guku aigua kianirwo marendio-ini makainuka agacoka ungirumirira ingi acio ni hari kindu no oigua ndire ndu ndamwikite ndamwikire no ningi no augire na kanua to kuhura na mwiri ciugo iria wamwirire no gwika atia na aciari aya no marehete ringi wirage iritu guku mundu angikarehe mwana murutira na kou kana urie ndukana ndehere mwana guku na nikio abortion cia ageihu akaruta tondu wamwikirire roho ucio wakimwikirire no kiuga thii murute na we ni uyu muciari twiragwo ni Ngai yake koguo ria auga iguru riaku niguo gutwikaga. So there are so many toxic parents na no nyende mundu we ni toxic tondu na thukuru icio urona gaike goma igicinagwo mane toxicity maundu maria mwana ucio ekwo mucii athie igwa tungi na twina mathina tukerana ni tucine thukuru magacina maigwe tari aciari mahura ni ndakorwo pano-ini cia ku interview ciana mwago magani kimwekaga atia ukaigwa kwirani ona ndiari na uru no ndaringire gicicio njigweta ndaringa ndadi nondu wa maundu maria maturaga agatuingata tukarara heho-ini rimwe ahuraga mamu ukaigwa ndungienda kuona uria mamu ahurirwo you see nake mamu uyu ahurwo rucio akarokera mwana ona gucokia kamira uguo kero sele ndikwiraga wikara na ngasibu tamaka mwana akahurwo na muiko tondu nake nyina areruta mathata na ciana ciana ici gaikara ire bita koguo no igeka kiundu ngwire ciana icio nicio uiguaga ithugumaga uriri nginya ire hai nondu wa kuria umite nira kuria umite meciria make hakiri ciake ni ire mathina maingi auma hau agathie thukuru nowe wi mathina chiki nikiirie mwarimu coka mutwe yake andika nikire atia twana tu ni turia tumite mici toxic nikarenda kufirwo but in a wrong way aumira ri athie andikwo ni ona atari mwandike ni waya turatinda tukiuga boy child akomete mutaro ni anyuire njohi muno they ended up there kugeria kweheria kiruo kiria so wakiama addiction nyingi tari cia njohi sexual addictions ti cia runano ni mundu rageria imwe ni guikirio ni toxic parents na tunua twao turonyuaga njohi ni gagikuguna menyue handu mwite mwarie mwi friendly handu mwite muikare mwarie tondu gutikiri kundu kuhitahitanaga ria mirata mburi no atwikire mburi urekira muhuri na ciana nyingi maire mitaro ni undu wa ciana ni undu uria merirwo ni aciari wewe watuhu we ungirokua nginya ngimanerwo guo nimatiukaga urerirwa ngirokua haya wakiama tukirikiriria this is really an eye opener we muciari ndirehoka ni urathikiriria this discussion igimenya ni uthikiriria uguo ni ndaigua for example maito ni toxic kana ari toxic kana fafa ni toxic nie ndita mwana njagirirwo ni guikara na muciari uyu atia tondu ona akinumagari ndiikimuruma back ni muciari ciana njugi ni ciethaga ndugu
Wathi ukamwira mam ni ndirenda tugie ndugu no tige gucoka kunuma kunjiraga ndi useless we wi ngai yake ri mami coka kundathima kwitu yaragiriria na muciari akarira muno to ndaroe niguo arekaga wanyita so ni wega mwana onake acarie muciari mathondeke ni urona of late kuri andu aingi muno marainuka kugura kirathimo na magathi na arata. Those are the things tondu ni werirwo hari mutumia wainukire ni nyina augite tikabange aciarire ikonia agethagire kahua andu a mwana mutumia ucio ni atuire na bitterness na ndendaga kuona nyina no rire athire ambire guthima kirekanira ecoka agiuka akigira kirathimo so ni tucaranie kana ni mwana uria warealize mbere ya igurwo ni acarie muciari marie tondu riri muciari ta muthuri niwe mukui wa kirathimo angigitura na kirumi gutura na thina inuka mwaranirie nini njui mundu nini njui mundu wa guthirwo ni ithe agithi kumuraga uguo na kindu akimwira we kaba ukwite nake akimwira ni anduri baba ndingiciarwo ni kirimu tawe niguo rera ithe let me tell you the firstborn was lame mwana aciarirwo kionje so later ni ageria gugithinja na ithe no the damage is already done. They were friends and they became friends but ruri rwatuire haria na ti wega andu aingi turona nginya aciari mauga ni ndukana njiare waciara kana kauga kagia mathina kana ugakuo kimuciara atumia aingi ni makuite ni kwiro ndukana njiare kana ugagatua we wagigaciara na hinya wagatua we gathuka kagia mathina njiraga atumia uria ikirira angikorwo etagwo irungu gete njogu you get gatige affecto na riu wakiamari so ingimenya mami ni anumaga kana baba ni anumaga ari ambiriria kunuma kabanjure na maguru ndigacokaniririe nake ndukanacokaniririe na muciari ni ngai yake uguo mama yararevia mwe kubafu akora ni aringo ni nduthio na ku katari uguo indu igure mwana ka watigira negenania na ithe tondu ni mutongu ithe ni amuira aumira barasa manirio na rori so aciari kana ni murevi kana ni muonoku kana ndateithagia mucii ndateithagia mami nake never ndukana rume muciari na ndukana mucokerie umothi na maguru wow okay haya mwiroreri ndirenda gwenda gukinyia ndeto icio hau tondu ni njui ni waiguo kiambambikwo ni uraigwa mami akoragwo hana uguo baba hana uguo kana ni uraigwa nie uguo niguo ndekaga ciana ciakwa na ni ngwenda kugarurira ndicihe kirathimo na hindi ciothe tukaga guku tukuheaga some sort of a mediator wa kiama nigetha haria mutangirugamana na mamu wanyu mwaranirie ri agoka gatagati akamurehe hamwe mukaraniria kana baba wanyu uguo kana ni wenda gukinyira aciari aku na ndu uyu ungimakinyira kana wewe muciari ni wahitiirie ciana ciaku na ndu uyu uria ungicikinyira hau niho wakiama egukira arita mutarani koguo wakiama no nyende utuhe namba ya thimu nigetha andu aya tondu ni haha niho horo haha niho ruwi runeire andu matinda makiuga ni kurogwo monika no nio merogire na makiroga ciana perfect riu ni arogi koguo moke merogore ciana and tungeria moke tuteithanie miario ri they will go to the church tondu kuu ni kuo final and then they become cleansed tondu kwina mathina maingi namba yakwa ni 0722 822 928 haya niwe no tukwandikire haha uguo araniria na wakiama nigetha tugie na kihonia ino ni the marriage coach ni njitagwo Monica Kagoni.